Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Kĩbũrĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 59 na ũrĩa ũĩkaine ta Peace Walker kuma itũũra-inĩ rĩa Gacwe wadi-inĩ ya Munyeki kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Ngumo yake yũĩkaine kumana na wĩrutĩri wake wa kũhunjia thayũ kumana na wendo wake kũrĩ thayũ wa bũrũri. Kĩbũrĩ ambĩkaga thabarĩ ehumbĩte nguo cia bendera wa bũrũri gũkũ akiuga ahunguraga matũũra matiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua o ũndũ ũmwe na kaũntĩ ingĩ. Nĩ ngoretwo ndĩrutĩire gũthiaga kũhunjia thayũ ona ta mwaka wa 2011 nĩ ndaumire gũkũ ngĩthiĩ nginya Kitale. Ũndũ ũcio tũũbangĩte na DC ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo gũkũ Olkalau. Kũringana na Kĩbũrĩ, ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩcio ciamũcũngĩrĩirie kwenda kũhunjia thayũ mũno makĩria rĩrĩa onire kũrĩ endwa ake mahutirio nĩ ngahĩha icio. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjirie gwĩciria mũndũ angĩka atĩa nĩgetha at least bũrũri ũyũ ũkoragwo wĩna thayũ hĩndĩ ĩrĩa twatonya gĩthurano-inĩ. Haha tũkenda kũmenya ũrĩa aharagĩrĩria gũthiĩ thabarĩ kaũntĩ-inĩ ingĩ kũhunjia thayũ, ũndũ ũrĩa augĩte ambĩkaga thabarĩ ya magũrũ kũrĩa abangĩte gũthiĩ. Nĩ thiangaga na ngahũthĩra resources ciakwa itarĩ mũndũ ũrahe ona ta rĩu ndarĩkia thabarĩ ĩyo ngwĩre ũira wa ma ndokire kwendia mũgũnda wakwa. Kumana na gũthiĩ gwake kũndũ kũraya magũrũ o arĩ ũtungata-inĩ wake, augĩte ũndũ ũyũ nĩ wamũtigire hatĩka-inĩ ya kũrwara magũrũ kũrĩa erĩga gũkoma thibitarĩ mĩeri 2 mĩhĩtũku, no akaiga ndekũgũagũa no egũthiĩ na mbere na ũtungata wake. Magũrũ nĩ ma magũrũ makwa ta hĩndĩ ĩyo ndathiĩte thabarĩ ĩyo ndokire makĩanjia gũkorwo makĩanjia kũgĩa na ndoti njirũ na nĩ marathire ũguo nginya ndĩrambindĩka gũthiĩ thibitarĩ. Mũtumia wake Mary Waithera oigĩte rĩmwe thabarĩ cia mũthuri wake nĩ imũritũhagĩra no akaiga ndangĩmũkania kuona nĩ kĩheo arĩ nakĩo ũndũ ũrĩa atangĩcenjia. Ngona nĩ ta kũhinyĩrĩria tondũ nĩauma haha na athiĩ thabarĩ ndarĩ kĩndũ agĩũka nakĩo na gũtuĩka nĩ kĩheo akoretwo nakĩo na ũndũ ũcio ngaigua o ũkĩhinyĩrĩria no niĩ nĩ ndĩmuohoraga na ngoro yakwa nĩ tondũ ndũngĩhota kũhingĩrĩria kĩheo kĩa mũndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Rĩu erĩ aya nĩmorĩtie thirikari ya kaũntĩ hamwe na thirikari nene kũmũnyita guoko kuona we ti ũmwe wa arĩa marĩhagĩra kĩheo gĩake ĩndĩ we ona nĩarutaga mbeca ciake gũthiĩ kũhunjia thayũ. Kwĩrutĩra kwa Kĩbũrĩ gũtikoragwo na mathaa kana mahinda kuona we ahunjagia thayũ kũrĩ na ngahĩha kana gũtarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaũntĩ ya Nyandarua njĩtagwo Waithera wa Kĩhara.